Matuku-ini maisha ikuhe ruhonge rwa utuiria rwa DCI rukoretwo mahenya-ini ma kurigicura ngero cia kimucii icungiriirie ikuo cia endwa, muthuri akiuraga mutumia kana muiretu mari ndugu, mutumia kuraga mundurume kana ona family ng'ima ikaninwo ni ngero ici cia kimucii na cia kiwendo. Ruhonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wikinaĩ ruonanitie atĩ mwaka muthiru wa 2020 bũrũri wandĩkithirie ciiko 2,416 cia ngero cia kiwendo, ngero 1,717 ikiandĩkithio mĩeri-inĩ 6 ya mbere ya mwaka ũcio, na nĩ kuga atumia na airĩtu 10 nĩo mageragwo ngero o muthenya mĩeri-inĩ ĩyo 6. Ciiko ici 2,416 cia mwaka muthiru nĩ wongerereku makiria na maita meri wa ngero 1,057 iria ciahanĩkĩte mwaka-inĩ wa 2019. Rũhonge rũrũ rũkiuga atĩ ngero na mogarũrũku ma mũtũrĩre marĩa macũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ macangĩire kuongerereka kwa ngero cia kiwendo, na ihoru nĩ atĩ ngero ici nyingĩ itihũragwo riboti kũrĩ borithi o tiga hihi icũngĩrĩirie gĩkuũ. Harĩ ikuũ 10 cia atumia bũrũri-inĩ, ikuũ 4 ciumanaga na arume arĩa makoragwo wendo-inĩ na atumia aya kana ona nĩ matuainwo na atumia acio. Kũringana na riboti ĩno, harĩ ngero ici 2,416, ngero 1,956 ciarĩ cia arume kũgera atumia, ngero cia kũmahũra kana kũũraga. Arume ageria ngero ici marĩ a gatagatĩ ka mĩaka 18 na 33, rĩrĩ ngero 460 ciarĩ cia atumia kũhũra kana kũũraga athuri, arume arĩa mendete kana arume a hakuhĩ nao. Ngucanio cia kiwendo, mbara cia kimucii, ũkĩa, mwĩyambarario wa arume na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩmo maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ngero ici. Kwĩyaria, kũhũra riboti kũrĩ borithi, gwetha motaro ma kimucii na ma kimeciria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithia kũhuka kwa ngero ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.